ine na andu akaharo macemanĩtie nĩ ũndũ wa thirikari kwagira, nĩ ũndũ wa maũndũ gũcenjia. Thimũ irahũrwo kuma kona ciothe cia bũrũri thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ andũ matarĩtie. Rĩu rĩ, makinyanya nĩ matini na kinyanya. Makinyanya serikali iko chini pande hiyo, na lazima utapata kuna mtu mwingine amedefect amekuja pande ya serikali, na possible very soon utapata Metin amemezwa. Upate kinyanya wenyu ndiako huko, ama upate kinyanya ameingia sasa. Tumwire Dia muroro rege arume mena mbeca Ngai. Arume mena indo ciana citu arume mena mbeca. Ndiu kana muranyita wega mena ki? Mena mbeca. Ndacoka ndona undu ungi. Icio ni cia keheri-ini uguo. Maundu mange ma guthuthira watu rwa mathana guthingamia nyengi na kuu uguo. Nundu ucio ni wangenia muno. Na ndacoka ndona riu andu aria ningi othe ni kurirwo thimu nyingi, andu ni manjite maundu maingi makaje ni ndi tuona gwa gutonyera, turariga gutugwika atia, turariga gutuguteithia ta wato rwa matha hindi mukoretwo muhingicenite na mundu uria turona niwe turahoka muno. By the way, Karago ni ndiona ni hoketwo muno by the Mr. Wonderful. Watu wako na trust kubwa sana na wewe, na andu ni makoretwo mehokete. Na riu by the way ni ndacoka kuona na thirikari ni hoyagia na hinya na ikira namba tukurage na mbeca, tukurage na mbia. Horerai hau riu gwakinya mwambe muhorere. Riu ni uria ngwirwo ni thirikari, tondu thirikari ndibangagwo ndiki. Riu ni uria ngwirwo ude tuinamire haha tukainamira hau, ndia tukuingirira aria no tukuingirira. Umuthu gutire gupini namba tondu mundu gwitwo Saitani ni muhote. Ndona andu makinjira magimbogo. Na by the way ikai aga ugutheka na githungu mbeca ni thabuni wa roho Ngai timoni thirikari ni handite wega. Endia kwira kinya Reverend Timothy arauga thirikari ni rumite wega. Ndiamuria atiriri hamwe no uyu ri hena mundu ugwitwo na ni ajoinire thirikari. Watu wanajua mimi si mbaya hivyo, ndugacoke kuruma na brother. Reke kwira atiri mundu wa Ngai. No ni uhoro cio ni mwega. Riu ni kwega thirikari ni njega. Mr. Wonderful ni makwihokete tondu andu aria mahurite thimu, andu aria manjirite, andu aria manyandikiire SMS na ingi muno makanjira riu ni hindi wa kinya. Riu na gutiri una mbeca iria hatite ciothe ni tugucineana, ni tukuruta. Andu aria marakirite kimarigitwo ni atia megwika makanjira watu rwa matheru mwanyitana na Karago. Inyu ni nyu turorete iguru, inyu ni tukuma thutha. Riu ndirarigwo atiriri undu radigithia ni Mr. Wonderful. Undu radigithia ni uyu andu aria nao marakoretwo mahatite haria marendwo guthii na mbere na guthuka ri tukumeka atia. Ngende mujire mugunyi poro mahuga muthuri mugunyi nginya mugunyi huko nyumba ino Ngai aratothi ningi macokio tondu wa ngirimiti ya muthenya wa muthi. Grace Kinya ke kugeithio muthi. Ani Wajiko, it's not Eunice Mwangi. Kweli nyota imerudi. Yani nyota erorete pio kaigwe kaneora. Bishop Kiama Karangu Muraya. Okay, God bless you. Mundu gutona uminyambura rauga Ngai akurathime ni gwetha thayo. Timweni Kamaroga na Umiamon Rurugacoke Francis Kirini Hart. Kate Johnson tunapenda Mosiene 361 watching 369. Tuthiete iguru muno by the way. Udika no anyita. Guka kumwira atiriri. Inyu ni mutaramenyete. Una need roi. Kumbe harari na kamufango kega. Atuona kwa gwetwo uguo. Kirindi giothe guko kiraini. Igukoro kiraini. Andu othe mekunyita raini uguo. Nie nginya ngiuka njira-ini ngiinuka Mr. Wonderful. No ngeithi kuhemberio. No ayo milioni 3 ndamera ni iyo mwita Pastor Peter Gasha.
he aratothe oka kwa nginya aria maranjitaga kene ndoka baby riu turinyuaga cai ko uthi cai uthirite wa maithaga tiba pesa ni sabuni ya roho na ucoke irumi thito mwari wa bita mutulika nyaruga ni ameni rehe mbiri ya gwaka kigongona we are happy merekare manyota imerudi kuge ni muronete ni ora esimuso arauga mwari wa bita Mikali Josephine mundu gwitwo Paulo Muhia Gasha mere huthu arauga batorwa matha nilijua ulikuwa magibo na message ni nyingi muno na nidiona mutungatiri wakwa Reverend Jacob na niaruta wira munene muno mutungatiri Ngai arokurathima ni tondu wakwa gatoro ni tondu wa kuhoya ni tondu wa guikara ugituririkanagia kiugo kia Ngai mutungatiri Ngai arokurathima ni tondu wa guturutira wira munene ou na ni tuguthondeka horo ona wa guka gucokia ngatho ona kugikorwo kwi handu turinganite uguo tukahura na mitu gukagia na tumikurua tuiganona I think ni tukugia na Mr. Wonderful ni tukugia ikaro na Mr. Wonderful nigetha kanitha wa Covenant kuria mwena wa Ndora 41 toniguo wale hogaruruku wothe mukuona arata macoka watorwa mathacokerio riri wake Mr. Wonderful maundu make ona mo mathi na mbere na kwambatira makiria na riu Mr. Wonderful thirikari yagituru thirikari ni atia gutuika oguo ni atuika ni thirikari ya kuwaka ni Watoro versus Karango na waka ni kuwaka kabisa moto iwake tungae zawidi tufanyie Mungu kazi tushikirie watu wetu in Jesus name. Ines Mogera uga Karango wa Muraya na kupenda sana ndera guthi nambe na gukira andu aria marauga nima jikia meri de horu tukorora Bishop Kiama turugire thirikari riu umenye we umenye ni turaragia horo wa gite kinene muno kia prime minister na ndiramenya riu we ugwikwa atia tondu riu Karango ndangiguka gutuika deputy wa mami ucio no undu muritu tondu ni thirikari nene na ni gukumenyeka uria bururi ukubangwo tumenyekana ni giti kiu gikuigwo kia prime minister wa bururi na acoke aheo ministry ithatu ministry ya health inengirwo Karango ucio nigetha turumbuyagiria maundu macio na ona ya miako inengirwo o Karango ucio na gwakinyira ru ningi ni hindi ya gukorwo ati ni iu oguo ne ukoena thirikari ni ukorekire na nene muno no president ni akurimenie president tondu ni akirutite wira ona ke Karango mundu ni mekwagira na Ngai ahonie yua anko nona riu thengio muno mundu Mr. Wonderful nyikoretwo thinikite muno ngoro-ini yakwa na tondu mundu ni ndagwo akaria kiugo ki akorwo ni kugire na maundu mega to my side ugigukirwo ni mundu na ni madoni mekuhora ni mekuhona ugu ni ndona ni ukoretwo ukiaria na ngoro yaku kona uritu ria ndinaguo Ngai akurathime na ni thengio ni tondu wa kuga ciugo icio mayanko na mayanti ni mekuhona tondu ni mathina makoretwo makigerera na mathina macio ndenda kumwira manoraga thiini wa family itu o bado turi na nginya na muthigari ukoretwo ena thina na koguo ni uhoro muritu muno koguo riria ngoretwo ngiaria uhoro wa kigongona ni ngwenda tugie na uhoro ucio wa kunyitanira tuage na uhoro ucio mwega wa kunyitanira twake nyumba iyo ya Ngai na nyumba iyo ya Ngai ni njui ni gucenjia maundu maingi na nyumba ya Ngai tukimiaka ni gukorwo andu twi ngoro imwe na ni njui maundu ni meguka wega muno makiria tunyitanire twi ngoro imwe ni njui kigongona turia ngoretwo ngimwira gitumaga andu ingi muimie ukombo-ini ndirakenera muno ni tondu wa mundu gwitwo Reverend Jacob tondu wa kwaria miario miega tondu wa gutuonia bata wa kigongona tondu wa gutuonia bata wa urumwe tondu wa gutuonia maundu maria maciaro ma maundu maria
makwagira kana maundu maria makugaruka by the way ndigwitikagia mutungatiri uria gutwiraga ndigwitikagia ati niguo kuririka wega no ni ndacoka kuona uria mutungatiri ukuonaga noguo kwarika ati utuko wa umuthi mufira no wacenjia na njira nene muno na ni kwagia no garuruku munene muno tondu wa kurehe andu urumwe riu na kiugo kia Ngai no kihunjike wega riu na maundu no macenji na njira nene muno tondu wa gukorwo kuri no horo cio wa ugaruruku ningi wa Ngai arokurathima Reverend Jacob ni tukubanga githomo na tuke tucokie ngatho tuge ni tondu wa kurehe etagwo reconciliation kana kurehe uiguano mwega na riu gugakorwo gucenjetie na njira nene muno na ngicokia ngatho ndauga ni tondu wa mundu gwitwo Mr Wonderful ndiramenyete ati ni uhaririirie undu ni uhaririirie kindu kinene ni ubangite maundu maingi nigetha maundu maria mothe twinamo makorwo magituhuthira na nigwenda kumwashuara takwa ni birivire no horo uria twaririe na ni birivire na ciugo icio twaririe na Mr Wonderful to nenda kuigua ngicokera hindi ingi I come here to say that ni tondu wa muiguithanirio ucio ni njoketie ngatho ona hakwa apologize ni tondu wa hii kundu kumwe kuri ugikorwo kihingika na ni tondu wa hii kwaga kwanda gwa apologize tondu wa ukorwo utahunderstandite hihi ndiragerete njira iriku na apologize njuge ningenete ningi ni tondu waku wa kunierewa after miario no horo ucio wothe ugakorwo uthirite uguo Ngai akurathime muno na gwike wega na wonderful you are wonderful you are so wonderful man of Jehovah na ni njui tondu wa wiguithania ucio maundu namo nimeguthi na mbere na gucenjia and I also ni njui ona weringi he undu ngugweta mundu gwitocha rwaru ino cerebu he kindu gitagwo kwaga kwerewa mundu no ngiakwerewa mundu no korwo no muhitiria muno hi no korwo Mr Wonderful haria tutaraerewanite ndiramenyete kiugo giki kida to all my followers who affected kenyone ni dona Mr Wonderful ni aria muno hau and the kedhome to all for who were affected by all this issue poleni sana magathi mejaga ni kuhingicana arafu mumenye gutikoragwo thayu mutikoragwo kedhome message iyo wega arafu gutikoragwo thayu ni gwethwo wethagwo shalom. Thank you very much. Mashabiki maria magikorwo me affected ni horo cio ntondu uria gukoretwo kwina uritu Mr Wonderful ni arauga maigwe ni meritwo pole sana ni tondu ukorwo maringiirwo njira-ini iyo so thank you very much mundu othe affectedwo na ni mashabiki ni tukuga hau noho turi ona ithuothe ona ni ndi hau ni njui ndi shabiki wa karango maundu-ini maingi na ni uyu guo toguo we hamwe nani aria tukoretwo tu kiinainio ni maundu maria makoretwo mekuo ni wakigwa kwina pole njega na no nani nguibagiriria kwa ngauga poleni sana tondu onenyu ni njui muri affected ni undu wa maundu maria makoretwo mekuo and also Mr Wonderful pole sana tondu wa gukorwo kuri na muikaikanio munene na ciugo icio ni ndaigwa ciangenia muno na ciugo icio ni ciathie wega riu ingenda kuga riu haria twatigaria Mr Wonderful ni kurehe mundu gwitwo Kinyanya thiine wa thirikari ya bururi ni kurehe mundu gwitwo Martin thiine wa thirikari ya bururi na ngwicira ucio ni undu nireke ngwire ndigatiga kumaka no Ngai mbere nijo andu ingi ri warigwo gucoka kurikia atia no tutigucoka na thutha kuria tumite tukuhoka Ngai ucio warehe ugaruruku egutura aurehete Ngai ucio warehe change eguthia rehete change Ngai ucio watuma maundu macenjie egutuma mathi macenjetie Ngai ucio watuma kugie na njata kana njata ecoke igucoka ina kung'ara kunene ni njui ithuĩ ni tuguthi kunene mundu gwitwo Mr Wonderful
Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũcenjeria maũndũ na njĩra nene, na njĩra ya magegania, na nĩ njũĩ harĩa tũrĩ rĩu tiho tũgũcoka gũkorwo rũciũ. Nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩthiĩ wega mũno thutha ũyũ, na niĩ no nyende kuga andũ arĩa othe nao makoretwo me gatagatĩ-inĩ ka ngũĩ ĩyo, rĩngĩ mũndũ akĩaria atakũmenya rĩngĩ maũndũ no mathiĩ macenjie. Ona ni by the way no nyende ku apologize andũ arĩa ingĩkorwo rĩngĩ affected, ngoro cia andũ nĩ iria ikamaka, mũndũ akaigua nĩ ndaria negenete mũno. No nyende ku apologize tondũ kĩrĩa kĩratũmaga ngoro yakwa ĩritũhe mũno nĩ tondũ wa gũkorwo rĩngĩ nĩ kwagĩte mĩario ta ĩyo ya andũ anene. Na reke ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa kũgĩkorwo kwĩna mũhatĩkano kana kwĩna kũgiana gwa ũtongoria, nĩ ũiguaga nyeki no yone thĩna mũno. Koguo no ũkore kwĩna thĩna mũingĩ mũno na ũkore kwĩna gũtihania kũnene mũno. Nĩ ndĩrona kwĩna gũtihania kũnene kũngĩ nginya kwa ngoro, tondũ andũ arĩa rĩngĩ makoretwo mehokete ũndũ mũna. No njuge nĩ ngoretwo ndĩna macambĩki maingĩ mũno, makoretwo nginya angĩ mararĩra maithori makarigwo mũndũ ũyũ aruta wĩra ũcio wothe wacoka ũgagũkinya handũ wagwa thĩ o ũguo. No nĩ ngoretwo ngĩmwĩra kwĩna Ngai, no ndĩrehoka Ngai ũcio nĩ egũcenjia maũndũ. Mwathani nĩ egũtũma tũkinyũkie, Mwathani nĩ egũtũma tũthiĩ wega. Na rĩu ngwenda ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, tũnyitane ũguo kanini na kanene, tũhote kwambararia wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo mũno makĩria.